ya kudiu nawe na gukuhunjiria gukwira we uria utari. Maandiko moigaga riria mehirie Shaitani okire akimera hari kaundu Ngai amuhithite mutire murakinyanira akidiu na their insecurity ginya makihiria Ngai. Na riria mehirie maandiko makiuga makiona menjaga makiura. And so no ginyagia modo adiu na insecurity. Ngai ni akoragwo atuhete grace ya ku overcome insecurity. No ginyagia tumenye what is that. Amen. Johana igere, John chapter 2, which is the verse ya mwisho. Johana igere, verse 24. No Jesu we daigana kwihoka uhoro wao nigukorwo ni oi andu othe na nigukorwo ni tondu ndabatairio ni kumburirwo uhoro wa mundu amwe mwene ni oi ngoro ciao. Jesus, he was so secure akiuga ati ndabataraga mundu kumuhe testimony yake. He did not commit himself to the testimony of men. Na rimwe nituthumbũkaga ni tondu wa uria andu maratwiciria. Insecurities ciukaga kuga uria we uri na kuga uria andu marakuona. Amen. Dika ni uri wagia gathundo uthio ugeciria andu othe aracemania nao no gathundo gaku marona. Ona wacemania na andu kamera pole ndina gathundo oji ukamake ni kureita na koma kana ni soda ndiranyuire kana ni uthio wako breakete ano gathundo kamwe tu na gutire mundu urakona. No insecurity gatuma uthie ukiapologizaga ni undu wa kindu andu matarona. Amen. Kana mundu agakwira ndenda nguo yaku muno nice dress. Andu ingi moigaga atia amwe moigaga glory to God aria honoku muno na angi makoiga ino ndiramioire gikomba handu gethengio. Your insecurities they are manifesting handu hakuga ni thengio ukambiriria ku explain nyumba yaku ni thaka muno ino ri ino gari yaku ni thaka ino ri ino na ona ndirihite. Dina koria your payment plan weda ukwira gari yaku ni njega. Na kuguo Jesu maandiko maroiga atiriri, he did not commit himself to the opinion of men. Insecurity ciukaga riria twaciria uria andu maratwiciria. Ukoiga nie ndi mutumia, nie ndi muthuri, nie ndi munini, nie ndihikanetie, nie ndire mwana, nie ndire na maundu maya na maria. Ugakorwo ugipoint ugeciria niguo andu maragwiciria na ugathie na mbere ukiformaga your whole life around the opinions of men. But Ngai ni atuhete njira ya ku overcome insecurities. Ngai ageta Musa akiuga nie ni ndiratondoira kota ngituma mundu ungi kota ngituma hatire mundu ungi ungituma, hatire mundu ungi ungituika supervisor, hatire mundu ungi ungithie tiga nie. Musa akiuga nie ndioi kwaria. Jeremia nake akiuga nie ndi munini muno. Jeremia 1 verse 4 akiuga I am too young. Ngai akimwira nie nie ndakuwi ona utari wombo nda ya nyukwa koguo tiga kunjira miaka yaku. Amen. Bwana asifiwe. Yusufu akiuga nanie ndire maratathi niere ona ndirari njera ndire maratathi ingikiambarario hana atia. Kiuga nie ni heanaga maratathi na ingiuga nigukwambarario utari kana winamo nie ni nyambaranagia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kionge akiuga ndi mutumia akirwo aca
we niwe nguhuthira. Ungi akiuga ona ndire wa ruriri ruru, akirwo aca we niwe nguhuthira. Akiuga nie na ndi mutumia Mũsamaria ri, ugukiuga ate niki nie nawe twi nakio? Na kwi mundu ikarite urega nie ndi mutumia ndingihuthirwo ni Ngai. Nake ungi wetagwo Amosi akiuga nie ona ndire mwana wa anabii. Baba itu ndari munabii, gwitu gutire kwagia pastor, gutire mundu rwambiria biashara, ni ona ndi ndathuthie thukuru cia biashara, kungikihana ati akiuga nie ndire munabii, ona ndire mwana wa munabii. Kuri andu mambagiriria uguo, ni ona wanyona haha mumenye nie ndi ndahunjia. Ni kwa ndinoka kuhunjia, hende ndambagiriria uguo, ndaigaga nie ndire mwalimu, nie ndire kurutana, nie ndire I've never taught. My wife no ajerire tiga kugaga uguo. Wethi uge ore Ngai akwira, reke andu ma decide kana we mwalimu ka ndore mwalimu. No ne insecurities citumaga andu ona mage kwathikira Ngai. Insecurities, if you don't deal with those, ne igukung'aurania. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo niki kiu kiragutheca ona wikarite hau. Uriga andu aya mangimenya matingienda ngorwo haha. Niĩ ndingienda gutungatira Ngai, ndingienda andu mamenye niĩ ndio. Na koguo nguikaraga kona gakwa ona kuri o me online umuthi. Maikarite tondu matingienda umone. You see, that's a funny thing. O mundu they have had to deal with their insecurities. No we orona tari o we na maundu maguthekererwo. We urona tari o we utagiriire. Na Ngai ri onete we wa bata enough gutuma murio oke akwe ni undu waku. We we wa bata kweli. Aikorwo Ngai no oime matu-ini oke agukwire ri, we we wa bata. Aikorwo no invest roho mutheru wake, akorwo ni we seal ya kuhonokio gwaku ri, wewe wa bata. Riu ri ibuku ria Samueli, katurore mundu ari na problem ya insecurity. Samueli wa mbere 10 hari muthamaki Ngai etire na agiitiriria maguta na akimwita First Samuel 10 nekeguonie uria Ngai ambararagia mundu. Verse 9. Ukiona kahinda no uthome the whole of chapter 10 ya First Samuel, nigetha wone uria Ngai athire akionagia Saulu ati we niwe muthamaki. Ngai ni amuthurite. No Saulu acemanirie na Samueli almost by accident. Maandiko marega ni ndigiri ciorite. Agithie ri Ngai akimwariria. Na some of you ne ndigiri ciurite. Ngai agacemanie nawe na ugeciria Ngai ndena bata nawe tondu we ne ndigiri uracaragia. Na koguo eciragia Ngai ndangiaria nawe in your coincidences and accidents. No Ngai ndari accidents. Bwana asifiwe. Angi ni kura morire mwekorire haria muri ni kura. Ni thu ya gutengeririe ugikora hau. Ne ndigiri uracaragia urekora guku. Amen. Amwe ne ndigiri twathire gucaria tukiapply visa na no turacicaria na riu Ngai ni ambiririe kwaria nawe ukuiga aca nie kwi kundu ngacoka ni tondu ndigiri ni cionekire. Na maandiko maraiga atiriri na gukinya oro guo ati hindi ria ahutatire agithie
aya ndo media nimekudeithia hau Ngai akimuhe ngoro ingi na imenyithia icio ciothe ikioneka muthenya wa rucio Maandiko marega and God confirmed the signs ati nie nie gwetete God confirmed nie nie gwetete na kuri andu maanointagwo na Ngai confirm ni wo gwetete but if you don't deal with insecurity iyo ni gakung'aurania Maandiko magakiuga atiriri no igwa ni anointwo na ni a prophesy aria na thiomi. This is the first time we ever hear someone speaking in tongues in the Old Testament. Saul ni aria na thiomi na Ngai ni ahingia all the signs na from 17 Samuel akiambia kumucaria verse 17 Maandiko moiga Samuel agigita andu mokane hari Jehova kuu Mispa verse 20 Maandiko maraiga atiriri tondu ucio Samuel agikirehithia mihiriga yothe ya Israeli imuthengerere naguo muhiriga wa Benjamin ukioywo ningi akirehithia muhiriga wa Benjamin ta uria mbari ciaguo istariĩ makimuthengerera nayo mbari ya Amatiri ikioywo ningi Saul muru wa Kishu akioywo no mamucaria akiaga kuoneka. When they looked for him they could not find him. Mundu uria anointirwo verse 9 na ngoro yake yagarurwo na Ngai confirm ni nie gwetete mundu uyu mamucaria nigetha mamwambararie atuike muthamaki makimwaga. Maandiko maraiga atiriri tondu ucio magigituiria uhoro kwi Jehova makimuria atiriri mundu ucio ari arakinya haha nake Jehova agicokia atiriri ehithite haria indo cigitwo. He is hiding where? Among the staff. Ehithite haria indo cigitwo. Nuona uria andu maingiraga ndege uyu athire Keria na mirigo. Uyu ni muthamaki wa Israeli no ni tondu hari insecurity enacio ehithite mirigo-ini. Ehithite haria indo cigagwo nginya mageta Ngai oke aguorie kuria ndungata ya Ngai iri. Na ni kuri andu umuthe mehithite. Ngai ni agwitiriria maguta, Ngai ni agwetire urugame nyumba-ini ya baba wanyu waririe andu anyu no wehithite mirigo-ini. You are hiding among staff. No ni we Ngai ambararitie. Saul ndadilire na thina ucio makimwanoint na makimwita na chapter 12 Samuel akimera riu thiei uyu niwe muthamaki wanyu. No Saul anointwo ri ekekuonie what happened. Verse 25 yeah, chapter 10. Hĩndĩ Samuel akihe andu acio kirira gikonio uthamaki ucio na agikiandika ibuku-ini akiriiga mbere ya Jehova. Nake Samuel agikira andu othe methiire mundu ainuke gwake mucii. Onake Saul akinuka gwake mucii Gibea na agithie na gitungati kia andu aria mahutitio ngoro ciao ni Ngai. No andu amwe Bwana asifiwe ni tondu kuri andu Ngai ahutitie ngoro na kuri andu metagwo but some people akoro urenda kwendwo ni andu othe you are in the wrong profession. Bwana asifiwe. Kuri andu Ngai ahutitie mathie nawe say amen. Kuri andu ona ungikatia makarugama nawe but some people makiuria atiriri uyu nake egutuhonokia atia. Hallelujah. Kuri andu aria mathiete na Saul Ngai ahutitie ngoro ciao no kuri andu nao mahutitie ni ngoma o mundu aria ona aria arahutia kuri andu Ngai ahutitie muturire-ini waku marugame nawe no kuri andu nake ngoma ahutitie agukurua nawe. Na Maandiko maraiga atiriri uyu nake ri
ego tohonokia atia makimunyarara na makirega ni atia Saulu eka ni atia Saulu ameka na niki uraikara utegukoma toro ukiyuria ni atia ugukenia andu othe ukiyuria riu kuthondeka pate ndimete to ndiraiguira ta marandakariire ondaiguire ni maranyararire ngari yakwa ni maranyararire mutumia wakwa ni maranyararire ciana ciakwa ni maranyararire kanitha witu ni atia ingika hihi ndemareharehe nigetha manyende gutire undu Saulu amekire na gutire undu Saulu ekire andu aria mahutirio ni Ngai wa mahutirie na ndiko mahutiria yangi we ndugetikire insecurity rugame ndugetikire insecurity kuri andu wira-ine kwanyu matigakwenda ono ngika atia ono ngimathinjira no ngomorathinjira na gutwika ni guturika iturikaga Bwana asifiwe nao makinyarara Saulu matia munyararire tondu ti wa tribe yao gutire gitumi ona kimwe gia kumunyarara no ngoma wa mahutirie Bwana asifiwe ririkana uria Jesu oigire nake he did not commit himself to the word of any man aria maramugosha na aria maramunyarara he did not commit himself to their word tondu nio ngoro cia andu uri ihana megukwinira hosana umuthi na rucio magakwendia na makwambe cokeria Ngai ngatho ni ariaga cokeria Ngai ngatho ni aria marakunyarara Saulu akiuga atiri makirega kumuhothera muhothi nowe agikirira Saulu agika wega agikirira in fact chapter 11 maandiko moigaga atiriri rira maruire bara kuri Samuel akiuga ni acio maugire matingirumirira Saulu nigetha tumorage Saulu akiuga tigana nao umuthe tutikũragana no ngomahe kaundu onete thiini wa Saulu Ngai akiambararia andu aguthie na mbere na Saulu nake ngoma akiambararia muigua wa gutheca Saulu no Saulu ndandirire na kaundu kau akiigino agethie na mbere thie verse chapter 12 to the chapter 13 verse 8 13:8 overcoming insecurity na ageikara ku mithenya mugwanja otore ihinda ria Samueli atuite riatarie no riri Samueli ndaigana gukinya ku Giligali nao andu magikiharagania makiuma hariwe so number one thing that will expose your insecurity is glory and favor. Glory and favor. Riria waheo favor, it is a very easy way. Na nikio ndoiga kwe mundu ngikwira nguo yaku ni njega uigue muthenya waku ta wathuka. Hari mundu ngiuka akuhe dora kibao uigue wahingicanirwo muturire waku biu. Kana uigue pastor ni aroka gwaku uigue muturire waku ndukwambiriria hano ukarikiriria ha riria waheo favor riria Ngai akwambararia it's a very easy way to expose insecurities. How do you handle favor? Number 2, how do you handle rejection? Maandiko maraiga akiunganireria andu na wandu makiambiriria kura andu makiharagana makimweherera riria kwi maundu mega ri andu guoka kwa iyura nyumba ri ugakena riria wetana baby shower guoka kamwana kamweri how do you handle that? How do you handle riria arataku magotiganiria? If you show insecurity na Saulu, remember he is anointed, remember Ngai ni amugarurite ngoro, remember one mundu ra prophesy na akaria na thiomi no andu gugikinya handu agieterera andu makimutiganiria.
Insecurities will be exposed when you are left by yourself. When you are left by yourself. Maandiko makoiga atiriri, andu makimutiganiria. Tuma verse 5. Na tumake 8. Nake Saũlũ akiuga atiri, ndehere indo cia ihaki rĩa njino haha, ona cia magongona ma ũiguano, nake agĩkĩruta ihaki rĩa njino. Na gĩkinya atiri, atĩ o kahinda karĩa akorirwo arĩkia kũruta ihaki rĩa njino rĩ, atiriri, Samueli agĩkinya ho, nake Saũlũ agĩgĩthiĩ kũmũtũnga amũgeithie. Nake Samueli akiuga atiri, nĩ atĩa wagĩka rĩu? Saũlũ akĩmwĩra, nĩ kuona nyonire andũ nĩmekũharagania moima harĩ niĩ. Nĩmekũharagania moima harĩ niĩ. I am being rejected. Andũ nĩmandiganĩria. Ona ndoiga kwenda kũrũa na thũ. Ona ndoiga nyonire igongona nĩ rĩega. He is still dealing with insecurity. Ũrĩa andũ maramuona. Akiuga ndona nĩ ngũ-rejectwo. Na ririkana ti andũ mamũthurire. Bwana asifiwe. Ti andũ magũthurire. Ti andũ magũkuĩrĩire. Ti andũ makũhonokirie. Na ti andũ magagũtwara matu-inĩ. Bwana asifiwe. Ti andũ marĩ ho kĩhiko gĩaku gĩkĩambĩrĩria. Ti o marĩ ho gĩkua mwana mĩeri 9. Ti o marĩ ho ũkĩmuongithia. Matiarĩ ho tia gũthumbũrwo nĩ ũmũthĩ. Matiarĩ ho Ngai akĩmwanointi. No nĩ atwaranire nao. Ariganĩrwo nũ wamũitĩrĩirie maguta. Ariganĩrwo nũ wamwĩtire. Akĩra Samueli, niĩ nyonire andũ ta mekũndiga. Nyonire andũ makĩndiganĩria. Nyonire andũ makĩmena. Nyonire andũ matekũnjĩta mĩcemanio. Nyonire nĩ gũthondekirwo conference na ndinetwo. Nyonire andũ makĩndiganĩria. Ndeciria ndĩkĩre kaũndũ. Verse 12. Tondu ũcio ndoiga atĩrĩ, rĩu Afilisti nĩmegũikũrũka moke mankore gũkũ Giligali, na ndirĩ ndĩrathaitha Jehova nĩguo twĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmire ndĩiringĩrĩrie gwĩka ũndũ ũcio ndaruta ihaki rĩa njino. Nake Samueli akĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, nĩweka ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Nĩ tondũ rĩu Jehova nĩangĩahanda ũthamaki waku thĩinĩ wa Israeli ũtũũre tene na tene. Ĩyo vasi hau nĩ ĩnyinainagia ngoro mũno. Nĩ tondũ ũmũthĩ Jesũ etagwo mũrũ wa Daudi, no nĩ tondũ wa haha Samueli aroiga ũmũthĩ Jesũ angĩtagwo mũrũ wa Saũlũ. Ngai nĩangĩahanda ũthamaki waku tene na tene, korwo nĩ wadilire na insecurity, korwo nĩ wahota kũrũgama rĩrĩa andũ magũtiganĩria, korwo nĩ wa obey Ngai even in the time of rejection. Yuge kaba andũ othe mamene, no niĩ ngwĩthurĩra Ngai. Kaba andũ othe mandirike. Kũrĩ mũnjũ ũranjĩrire arathiĩte handũ athuri macemanĩtie. Arerwo we ndũrĩ waruta mbũri ya athuri. Ici irerwo cirutwo na nĩ mũhunjia. Na koguo we no nginya ũthiĩ ũikare na atumia. Ndiramwĩra mũhunjia ndakũrutĩra ngũbia. Amen. Kaba ũikare na atumia no gatonya matu-inĩ. Bwana asifiwe. Handũ hakwĩragwo wĩ mũthuri ũroete kwa ngoma. Tondũ tio magwĩtire, matiarĩ crusade ĩyo ũkĩhonoka. Matiarĩ hau. Na ndwahonokire nĩgetha ũtuĩke mũndũrũme. Wahonokire nĩgetha ũrũmĩrĩre Jesũ. Bwana asifiwe. Ndwahonokire nĩgetha wendwo nĩ athuri. Wahonokire ũrũmĩrĩre Mwathani Jesũ. I have decided to follow Jesus. Ona mangĩmũrega niĩ no nĩ tondũ nĩ ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a. We ndwarĩ ho, ndwanyonire ũrĩa ndahunyũkĩte. Rĩu wanyona ndĩhakĩte maithirini kana arĩmi. Ũcoke wĩcirie atĩ niĩ no njoke kwa ngoma nĩ ũndũ wa gũikarĩra gateke hakuhĩ na athuri. Aca, niĩ nĩ ndoĩ kũrĩa ndakũrirwo, nĩ ndoĩ kũrĩa ndahunyũkĩte. Ona mũngĩnjĩra thiĩ njikare na Sande, nĩ ngũikara hau nĩ tondũ kaba ngorwo ndĩ watchman nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩguo Daudi oigire, handũ ngorwo ndĩ mũthamaki na andũ arĩa aganu.
Hallelujah. Akiuga riu nĩ kũrejectwo. Riu nĩ kũrejectwo. Akiruta magongona matagĩrĩire. Akirwo ũmũthĩ ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku na nyũmba yaku tene na tene nĩngĩatuĩka established. No nĩ tondũ nĩ wetigĩra andũ gũkĩra Ngai. Nĩ tondũ nĩ weciria ũhoro wa rejection ya andũ handũ kũrejectwo nĩ Ngai. Nake Ngai nĩ akũreject. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Verse 14. No rĩrĩ rĩu ũthamaki waku ndũgĩtũũra. Jehova nĩ ecarĩrie mũndũ ũrĩa mangĩiguana nake. Mũndũ ũrĩa ũtaramakio nĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ. Jehova nĩ athurĩire mũndũ mangĩtuĩka ũrata nake, mangĩaranagĩria. Ũtararora public opinion. Nĩ athurĩire mũndũ mangĩtwarana nake. Hihi we no uge nĩ ngũtwarana na Ngai ona thĩ ĩngĩmũrega. Jesu maandĩko marega, he did not commit himself to the word of men. Mũndũ ũtarĩ na insecurity wĩtĩkĩrĩte Ngai ona andũ mangĩmũrega. Nĩ ecaririe mũndũ na nĩ amũtuĩte mũnene wa gwatha andũ ake nĩ ũndũ we ndũnamenyerera maũndũ marĩa Jehova agwathĩte. Tũthiĩ 14 verse 15, chapter 15, sorry. Chapter 15. Ningĩ Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, verse 1. Jehova andekirie ngũitĩrĩrie maguta ũtuĩke mũthamaki. Ririkana hau. Ũũ nĩguo Ngai aramũ-introduce. Nĩkĩo Paũlũ oigaga niĩ ndĩ apostle wa Jesu Kristo. Ndithurĩtwo nĩ andũ. Niĩ ti kura ndaikĩirio. Ona mũngĩthiĩ mũndige. Ona Korintho mũngĩndiga. Niĩ ndĩrĩ still an apostle of Jesus Christ. Ona mũngĩaga kũnjĩta ũrĩa ndĩretwo. I am still an apostle of Jesus Christ. Paũlũ akamera niĩ ndetirwo nĩ Ngai. Ndietirwo nĩ mũndũ. Na Samueli enda kũririkania Saũlũ, we nĩ Ngai wa gũitĩrĩirie maguta. Ti andũ magũthurire, nĩ Ngai wa gũitĩrĩirie maguta. Ningĩ Samueli ekĩra Saũlũ, Jehova andekirie ngũitĩrĩrie maguta ũtuĩke mũthamaki, ũthamakagĩre andũ ake. Na nĩo Isiraeli. Tondũ ũcio rĩ, thikĩrĩria uge wa ndũmĩrĩri ũrĩa wagwĩtire. Ti ũthikĩrĩria andũ. Rĩmwe tũmakagio na nĩ Facebook kana WhatsApp. Ũrahingũra ũguo makĩte wone kana he ũndũ andũ mekuga igũrũ rĩaku. Tio magwĩtire. Tigana na andũ. Amen. Tigana na andũ. Ũramakio nĩ opinion cia andũ. O andũ arĩa mararĩaga matumbĩ ma ngware. Acio nĩo marakũmakia ũrĩa mareciria. Bũrũri mũgima ũkagucio gathiĩ kũrĩa matumbĩ ma ngware makerwo nĩ mekũmũhonia. Acio nĩ andũ ũreciria ũrĩa mekuga ũhoro waku. That is the opinion. Amen. Andũ arĩa mathurire Trump, acio nĩo marakũmakia. Arĩa megũthura Raila na arĩa megũthura Ruto, acio nĩo marakũmakia. Ũrĩa mekuga. Amũnderaga hwaĩ. Andũ aingĩ tũthikagĩrĩria Facebook ona ndũngĩtĩkĩra maingĩre nyũmba gwaku. Andũ aingĩ tũrũmagĩrĩra tũkĩenda kũmenya ũrĩa maroiga. Ũngĩigua nĩ aroka gwaku, ũngĩhinga na kũburi. No rĩu tũmarekete moke nginya gĩtanda-inĩ matwĩrage ũrĩa thĩ ihana. Akĩmwĩra nĩ Ngai wa gwĩtire. Nĩ Ngai wa kũheire mũciĩ ũyũ. Nĩ Ngai wa kwĩrire ũhoro wa mũtũũrĩre waku. Nĩ Ngai wa kũheire ciana ici. Bwana asifiwe. Ngai akĩmũtũma, akĩmwĩra thiĩ ũnine Agagi na verse 17, nigetha tũrĩkie. Verse 17 ya chapter 15. Saũlũ ndagekire ũguo, agĩthiĩ akĩhonokia indo imwe
Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nake Samueli agĩkiuga atĩrĩrĩ, ona harĩa onawe we onaga wĩ mũnyinyi rĩ, githĩ ndwagĩtuirwo mũnene wa mĩhĩrĩga ya Isiraeli? Rĩrĩa you are small in your sight, that is a problem. Rĩrĩa warĩ na problem ya insecurity, Ngai agĩkwambararia, but you never dealt with it because your self-esteem was a problem. We onaga ũtagĩrĩire, we onaga ũrĩ mũnini, Ngai agĩkwambararia, and you never moved on from there. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, tuma verse 17, nake Jehova agĩgũitĩrĩria maguta ma ũtuĩke mũthamaki ũthamakagĩra Isiraeli. Ningĩ Jehova agĩkũrekia ũthiĩ rũgendo, agĩkwĩra thiĩ ũkanine ehia acio ta Amaleki, ũhũrane nao o nginya maninwo biũ. Rĩu rĩ, nĩkĩ kĩgirĩrĩirie wathĩkĩre uge wa Jehova, no ũkarũgĩrĩra indo cia gũcitaha, ũgĩka ũndũ ũrĩa wonagwo wĩ mũũru nĩ Jehova? Nake Saũlũ agĩkĩra Samũeli atĩrĩ, aca, ti-itherũ nĩnjathĩkĩire uge wa Jehova, na nĩngereire o njĩra ĩrĩa Jehova andwarĩire, na nĩndehithĩtie Agagi mũthamaki wa Amaleki, na nganina Amaleki o kũmanina biũ. No rĩrĩ, andũ aitũ mathire na indo imwe cia iria itahĩtwo, ng'ondu na ng'ombe, nacio nĩ iria njega mũno thĩinĩ wacio, na ciamũrĩtwo cia kũninwo, cia kũrutĩra Jehova Ngai waku. Jehova Ngai wao wa Samueli, ti wakwa, magongona. So he was more willing to defend andũ maitho-inĩ ma Samueli handũ ha kũdefend Ngai. Ngai akĩmũtũma Saũlũ, andũ makĩmwĩrana no twende kaũndũ gaka kana kaũndũ gaka kangĩ. What are you willing to pay? Number 3 is the cost. The cost, when you have to pay a cost, when you have to pay the sacrifice, what are you willing to pay? Your insecurities will be revealed by the cost you're willing to pay. Na ikio maandiko moigaga nao acio mahotire Shaitani na ũndũ wa thakame ya Jesu na ũira wa gatũrũme na ũira wa tũnua twao, nao matiendire mĩoyo yao nginya gũkua. Agĩkorwo harĩ kaũndũ ũrenda kwĩigĩra nĩgetha andũ makwende, if you're not willing to die to human opinion, if you're not willing to die to what men say about you, you will die because of God's opinion. Akiuga andũ rĩ nĩ moigire makue tũindo twao, na hau nĩho rĩhia rĩa rebellion rĩokire. Rĩhia rĩambĩrĩirie na kwĩhitha, rĩgĩũka na kuofa unsanctioned sacrifice, igĩkinyĩrĩra na open rebellion. Ngai oiga ũũ, no ndigwĩka ũguo, ngwĩka ũrĩa andũ marenda. Akĩmwĩra Ngai waku rĩ, niwe mekwenda kũrutĩra magongona. 22, Samueli akiuga atĩrĩ, anga Jehova akenagio mũno nĩ mahaki ma njino na magongona ta ũrĩa akenagio nĩ gwathĩkĩra uge wa Jehova? If you are afraid of human opinion, you will not obey God. Akorwo nĩ ũraciria ũrĩa andũ mekuga igũrũ rĩaku, ndũgwathĩkĩra Ngai ũrĩa athĩkagĩra ũrĩa andũ mekuga. Akiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, verse 23, rĩu nĩ ũndũ rĩ, ũremi ũhana ta wĩhia wa kũragũra. Nona ũrĩa mũmenete arogi? Mehia ma rebellion nĩ moru gũkĩra uchawi. It is worse than witchcraft. Atĩrĩrĩ, gwathĩkĩra Jehova nĩkuo kwega gũkĩra magongona na kũmwiga gwakĩra maguta ma ndũrũme. Nĩ ũndũ rĩ, verse 23, ũremi ũhana ta wĩhia wa kũragũranĩra, nakuo kwaga gwathĩka nĩ ta waganu
ona kana kuhoya mihianano. Riu ri tondu ni uregete uge wa Jehova ri, onake ni akurega utuike muthamaki. Saulu agikira Samueli atiriri, umenye ria mbere eritwo Ngai ni arega your generational blessing. Riu arega ni ndarega ona uthamaki waku now. It's not just your children, riu ni arega your kingdom now. Riu ri Saulu agikira Samueli atiri, ni njihitie ni undu ni njagararite riathani ria Jehova. Ona uhoro waku ni undu ni ndetigirire andu ngeigua uge wao. That was a problem. I feared men. My insecurities, I never dealt with them. I feared people. And I listened to their words. Na maandiko maroiga atiriri, hau kiando ngithoma. Akira Samueli, please, ndugathie nigetha andu mone ndi wa bata. Hoera nigetha njitikirike hari andu. Even when he had been found out, he was still worried about what people would say. He was still worried about human opinion. Ndungirwa bara njega ya witikio, ukorwo no uretigirwo aria andu mekuga. Keturugame. Umuthi oya moko maku na iguru wire Ngai, ni ngwenda gukurumirira ona andu mangigutiga, ona andu manginyarara, ona mangindiganiria. Niĩ nĩ ngwenda kũigua mũgambo waku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ngai akĩra Jesu, we nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete. Ũguo nĩguo Ngai andiraga na our insecurity, gũtwĩra na gũtũririkania ithuĩ tũrĩ ake. Na ũmũthĩ ra Ngai nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ ndĩ waku. Reke ngoro yakwa ĩtuĩke settled in who I am in you, in who I am in you and whose I am. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũrĩa twanatihio na tũka-develop insecurities na inferiorities, ndahoera moko maya moetwo ũmahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũtũũraga tene na tene, Ngai witũ, kũrĩa twagĩte gũthikĩrĩria na gũgwathĩkĩra nĩ ũndũ wa opinion cia andũ. Nĩ twahoya tuohere no tũtherie nigetha tũrũgame wega na twĩhande akũrĩ andũ na gũtarĩ andũ, tũgĩtĩkĩrĩka na tũkĩnyararwo. Ithuĩ twendage kũmenya we ũrĩa ũroiga igũrũ ritũ. Ciugo cia andũ nĩ twacigũithia thĩ nigetha tũigue kiugo gĩaku. Uge wa andũ nĩ twoiga thĩ nigetha tũigue uge waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona arĩa moigĩte tũtingĩthiĩ nĩ tondũ tũtirĩ na indo icio, nĩ tondũ tũtiĩ kwaria, nĩ tondũ tũrĩ anini, nĩ tondũ andũ nĩ matũregete. Ngai witũ reke marũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na moige ĩkorwo Ngai nĩ anjĩtĩte nĩ ngwathĩkĩra uge waku. Ngai ũrogocwo na ũroneneha, tũninĩre insecurity, munyũra mĩri yothe ya insecurity nigetha andu aku matuike secure in who you say they are, in who you say they are. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen, amen. Ke tũhũrĩre Ngai rũhĩ, witũ mũrathime na mwĩke wega thiĩ na mbere kũmũrũgamia kiugo-inĩ gĩake. We wĩ mwana wa Ngai. Amen. We wĩ mwana wa Ngai. Na Ngai akũmbĩte arĩ na mũbango. You are not an accident. Hallelujah. Akũigĩte nyũmba ĩyo for such a time as this. Amen. Namwe nĩwe mũtumia wa mbere, nawe no korwo nĩwe mũtumia wa gatatũ kana wa mũgwanja. Ĩra Ngai ona niĩ nĩ ngwenda ũhũthĩre. Amen. Suleimani mũrũ wa Daudi aciarirwo nĩ mũtumia etagwo Bathsheba, warĩ the original wife of sin. No rĩrĩa arũgamire, Ngai ndaheire Solomon kũrĩ Abigaili, aheire Solomon kũrĩ Bathsheba. It does not matter how you got here. Amen. It does not matter how you got here. Ĩra Ngai matukũ marĩa matigarĩte ma muoyo wakwa nĩ ngwenda gũgũtungatĩra na nĩ ngwenda kwambĩrĩria a new leaf. Amen. No tige kwĩhitha indo-inĩ.
The prodigal son oigire niĩ njĩhĩtie matu-inĩ na gũkũ thĩ ngwenda gũtuĩka one of the servants. Akĩrwo ĩkĩra mbete, wĩkĩre iratũ na wĩkĩre nguo, you are a son. It does not matter what you have done up to now. You can begin new. Amen. Na rĩtwo heo rĩngĩ na andũ matigae kuga wĩ former. Amen. Amen. No tiga gwĩkaga tugathiĩ gwĩka tu interview tu twakuga this is who I was. Tiga na interview icio. Amen. Dikana ikire hau. Amen. Dikwenda kuona gwĩka tu interview tu. Amen. The Gideon ni arambĩrĩirie karedio rĩu nĩ ũkwenda kuga na niĩ ndarĩ mũtumia wa gatandatũ. Aca tiga ana macio atĩ ndatigirwo hakuhĩ kũhika. Aca tiga ana macio. This is me. Na ndĩna kĩhĩtahĩtano. Niĩ ndirĩ my history. Bwana asifiwe. Hallelujah. I am not my history. We mahĩtia rĩu ciakĩrwo kũrĩa YouTube igũtũra twakuona tũrĩonaga mũtumia ũrĩa kana mũthuri ũrĩa. Tiga nacio. We teng'era kĩhĩtahĩtano. You are not your history. We tiwe Musa ũrĩa woraganire. Nĩ kũrĩa andũ maintroduce ũguo. Niĩ Musa ũrĩa woraganire ona mwanya na haha. Kwenda kuongerera naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge